kundu kungitona barabara imomokete hakinya ni hauri wenda kunjira ni gutiri na mitaratara miega ya gutigirira ati andu ni magereheni this statement 2 days before kwira aciaria cai kuringana na uria urathi wa rero ratwira ri ni guguthi na mbere na kura koguo ri inywe rugamie ciari number 1 number 2 ni kabona magirarekereirie statement iyo rucini rwa Monday mugwanja cio tukucuani Morris ona turarigwo kama cagu atagikomaga kana akakiruta wira hiyo tu kana ari America hii agitema no America kwari muthenya all the blame goes to CS education tondu ni mundu uroneka ti mundu independent na ni no njuge guo confidently macogu ni thimu ahuriirwo kuma State House akirwo kuringana na uguo kwahana president updateagwo every after 2 hours uria kuhana na ngwiciria ambirie ku update ni issue ya ni undu wa issue ya Kijabi president akihurira macogu thimu akimwira I make sure ciana itinathie cukuru macogu is not independent ni turenda kuona ndari na yani ndangihota ku make his own stand eika muthenya wa Sunday ndio raiga deputy president mari na PS ona atungatiria kanitha ni macemanĩtie na makira thirikari hane study ya muthenya ucio na matiaheanire mararehire a lot of inconveniences ciana iracokagira bara kwi andu mathiete Sunday marahuthira mbeca mwana umwe kuma haha guthie cukuru tana guku Nyeri guthie Laikipia na kuu kwanyu guthie Mombasa mwana ucio narahuthire kuma ciringi 3,000 ucoke umwire acoke ninge Monday ucio thabari uguo kuhuthira hakuhi 9,000 iyo ni fees ya tamu ngima haya mundu gitode so thirikari ona yagirwe wajibike icokeria andu murutwa wothe urekirite uniform no raicite ngari magirwo macokerio fare icio na indo icio cingi ciothe marahutherire turi hau turanie kioye o kiudorie mundu gwitwo Morris tori horo wa githomo muthenya wa ira na circular iraumire thaa mugwanja cio tuku ni ngatho wa mbere circular irarekereirio past midnight afu a document ndiragia mundu wikure witagwo Wangwa cigwito kipire ucio nake kumukinyira by the way ona kuri arutwo marakoretwo maumite turacamanagia nao town tukamera atiriri he murutwo urerirwo atiriri aracamania na mundu andu thira arathi koica andu thira aramuria na ngari cia guthie igoji ciaicagirwo mundu ucio andu thira aramwira atiriri thie coka mucii kuru thukuru gutire ndio muruto ucio aumite kuraihu muno mundu ucio rugire ati ni bua rugire he muruto ura travelete athomagira Nairobi no tondu wa holiday athiete Mombasa koguo muruto ucio araithia giuka na bathi niguo akinya rucini rwa Monday athie thukuru you see koguo uguo ratariria ri niguo ati atiriri no mehe handu na ndirageria kuria reke tuge macoguni ni ahiteirie aciari na arahiteirie arutwo it's a psychological torture pio dani mundu agirwo na go step down ndaramenya uri areka hau hatuma Dennis kuringana naye muhwa waku ni wiko hau ni ngatho ngugaga kwina githina gya kudeal na disaster management ungirora no compare na andu aria ngimana koro tariwo na to education transport system ni affected waziri wa transport ndari araria agriculture ni affected waruke na ngofu no gukuira kuona mai waziri wa agriculture ndari araria ona do actually ona to kodoi maundu ta fertilizer riu ri kwina gathina kau ka disaster management na ndarora uguo hari muhwa ndagitari ikia akauga ye arora ni arona tari thimu ya huirwo niyo na ni ndarora maundu macio ndiona tari guthimirwo mathimirwo ni andu fulani handu aria magire kuhe mawaziri maya directions no hata uko wewe kidogo sasa wewe kidogo tutapanga wewe no hata uko maundu tamasio so this guy is not independent that's why uko igwa PS is the ni okora uginya na diary ya waziri ni omenya ure urathio the whole man ya waziri and you're talking about PS who was also in the other regime and atu ho damuna ginya hede ya Kibaki he has been there for over 15 years akijana ko hito meta career PS so Kipsang aka confirm well todo uwo niguo kwali planned whatever was planned is what
Kipsang had said. Yes. Uguo niguo no riu twarora kidogo maundu ria marathire tuona Machogu utabeba riu thikiririe Machogu rucini akiuga ati akigeria gwitetera ati ni miturire araseva ndeyuria atiriri mundu wi kuria kamwenjeri ni muturire uriku ungi arasevwo andu disaster management ya thirikari ino ya Kenya Kwanza is wanting something. Ni marabatara magi structure na mamenye maybe to deal how with people toko ndagitari andu a matikiui toko ni masoi ke njuge atiriri to ni agweta uhoro wa CS ga transport ndamunia kuria mutito ira kuria Kijabi kwena CS wa agriculture na matire mararuta statement ya thini wa ministry cia ore ihana na waigo horo wa disaster management ati andu acio ni ta mataramenya uria mareka reke njuge hihi mathi hi induction maigira thirikari neno jero ri ngwiciria ni maheirwo a lot of don'ts and do's na ngwiciria hihi he handu mundu atangigika undu utahetwo go ahead ngwiciria ni gweterera makoragwo metereire ugona na nginya ukona tari gukiandikirwo hi marakiandikirwo this is what you go and tell Wanjiku Morris we waziri wa githomo we waziri wa security we waziri ketuge tu we waziri wa farafara nake then why wait for directives from the president? Let me the assumption tutiruga ati tutugene assumption uretera directives kuma ku president na nikyo you are a minister you are funded by the government when urugamiye ministry yo no uwete directions ati akuma iguru ugeterera kurigana riri uria maiguithanirie na munene uria wakuheire wira tondu wakihota hihi kugika undu taru tukiaria manike Machogu etereire Sunday aikorwo ari na document yo aririsire circular yothe aririsire Sunday utukuri nikiekaga hindi yo thaa kenda a Kipsang moragio so aetereire directive of which you get a directive from your boss so no nginya angiretereire aheo go ahead angikire uguo hihi mbere no ko hi thaa ici angire muci he andu muga mundu gwitu Dennis andu agweta uga ati mundu gwitu Arthur Johnson Sakaja ararana Nairobi as a one man show. The same as president. The same as president. Yeah, right. In one man show. Let them delegate duties na makwe rwi waziri ukaheo power tole tuonaga matiangia thie kundu nginya ukonaga ta atari mundu ungi iguru wake niwe na agathana na undu ucio gekeka. Yes, turenda andu mawaziri mena power mundu urathana haha ni hathondekwo na hagathondekwo. Competence ya mundu gwitwo Machogu kuringana na ungimiske ukana ungimehe grade iriku. Njuge Machogu ta waziri ni qualified na ni competent. Wina wake ni mundu uria muhete wira. Unginyandika wira njagie guthi na your terms. We unyandiki na niwe ungifuta. Umenya president no okire we Machogu inuki. Muthi. Kuna ni kuara akiria. So Machogu wiye ni kuringana nani oguo muthuri warauga. Magire kwempower githemba tuonaga Matiang'i na ama waziri aria angi makempawitwo ni thirikari thiru no thirikari no ya Kenya Kwanza hau ni rafel kidogo andu hangi twagirirwo ni kurorerwo thirikari-ini tupewe updates of what is happening. Ukire na mwaria wa thirikari aragia thutha wa wiki imwe thutha wa thiku mugwanja hindi ĩngĩ tuonaga mutahikagwe akiaria after 4 hours taru thaa mugwanja taru muthi thaa 8 thaa kenda ri ni twagirirwo ni kuona mwaura arugame atwire kuhana ũũ no na tumite andu aitu kuna na kuna. These are the disaster zones na ni twera twa advise andu haria Murang'a hari uguo mathame na mathamira cukuru muna na ni tuguthi na mbere na gwika atia na kumu update. Riu thiko ici uria turona no wonire maundu thimu-ini na mangiri ni maundu ma social media na ndungitikia mundu athia hura mbica kundu ona ringi mbica ni ya 2010 oka tuikiria twira-ini ona ine yuria Kariubangi kuhana. Let us get official statement from the government. Right. Government machineries. Isaac Mwaura waziri wa health and meteorological department magoka magatu update at least once in a day. Ono gakimenya atiriri utegutinda ukirora Google-ini wethe hana atia ni gukua iburi ni gwika atia uguo. We are lacking this from the government. Mwaura ri
muthuri mwega ni etumaga muno After 7 days. ndimucokageria ngatho is one of the guys njui etumaga muno no mwaura ri actually receivaga information nginya president receive it. Mwaura is the last person to be informed. Riu agato inform ri so the government should work on itself so much. So much. That kana hede yake fake the former Machakos governor. Mutua. I was updating us to maundu ginya ringia kare maundu ma. Ara defend thirikari. He was there for the government. Right. Tunafanya hivi, tuko na hii mikakati, tuko na hii mipango. Sasa hii hakuna, utapata social media. Haya, ndiramuonete Mombasa akeana figures ndikio kana nyone muracionete. Irathi contrary to whatever social media is saying. Niwe onado maraciganagio maura araugo na ciroka si late. Yeah, na late. Which is tiwega cia 3 days ago. Haya, na natwe muthi. Katukihere horo-ini ucio na tugakihoka ati riu oro ni ukorwo gitangikirwo na njira iria yagirire na andu magithi na mbere na kwihoga tondu mundu gwitwo Gikungu arakiugire Bureno no eguthii na mbere na kura gwa kahinda karia gatoikaine ni kahinda kaigana atia na koguo andu mathi na mbere na gukihunga andu megwitwo public officers na nimugite ni marenda kururungana thutha wa mieri ya mundu gwitwo Moses Kuria na makiria ria araugire ati andu marutwo wira kindu kiri gwitwo permanent and pensionable mayoko kandarathi arutie wira thirikari riu ndiu hau heguthii atia tukirikiriria hau mundu gwitwo Dennis Nĩ ngatho bwana Kariuki. Ũndũ nĩ ũrĩ advantages na ũndũ nĩ ũrĩ disadvantages ciaguo. Niĩ hakwa ndĩroragĩra ngona nĩ kũrĩ delivery in contracts. People do deliver so much when working in contracts. No ũngĩkiuga rĩu ningĩ tũtae contracts he indo nyingĩ mũno ikwaga value. Wa mbere people nemekwa value na education. Tondu umenye permanent and pensionable ikoragwo ikindu gitwa comfort zone. Mundu awaka so hard to make sure ne achieve. No ngiuria kana ke grade 7 itha ici ni gegukwira ati ko wona kana ne hakenda gatuike ta ndagitari kandikwo thibitari kahonia andu aitu kana gatuike ta mwarimu gathomithie ciana citu na iko cia gutherema riria motivation iyo yathira na niyo PNP ni ugukorwo na maundu maingi muno. Then during termination kwi maundu maingi muno magwikika ihinda-ini riri undu ungiukira rucine rumwe uge ati ni to terminate permanent and pensionables. Ni kuri strategies andu acio mandikitwo they are going to sue you na bururi uyu ni wi magoti na ni ukumariha hathara nene muno. Actually una hathara inginenehera gukorwo ukiandika ngitao. Urenda kujira waziri akiaria meri we ndonete uguo. Waziri Moses Kuria ri ni murata waku na ni njui ni ukimwe na ti hindi ambia kwaria. Wa mbere ningi Kuria ni nyonaga ni tahuthagirwo politically guthi mariera akero wetathie uge kautondu ona in case tungikia kwact andu mekua yari joke no ataukwo Kuria ni ndimwona atari waziri wa that caliber. No undu wothe uratamuka kwanza ni minister wi thirikari-ini ya Ndagitari William Ruto. Be it confirmed from me today ni undu discussed na ni undu we on the strategy, we on the table. So kwina disadvantage icio cingĩkorwo cikionekana. So no njuge kwandika contract ti uru andu aingi no makiandikwo no ti wega tondu wa hathara ya iria bururi ungicungiria na ihinda-ini riri bwana Nduati ni nawe ni tui ati ciringi ya Kenya ndiagire kurira handu ni twagire gucunga handu mbeca cingio ko marauga twagire kwendekithia na ningi ucio ni undu ukurehe kindu gitagwo referendum na ndirerorera siasa cia Kenya. These people are pushing us towards a certain direction of referendum. Ucio ni undu nginya gufatara public opinion na no nginya ukihatukio na referendum riria cabinet ya mawaziri yao hatukia no nginya mayuke referendum. Ndarora kaundu ka na kaundu kangi hinde na gender political na riu nimeguka ukenderia andu aya matari andike ni mukwandikwo miaka 3 miaka 4 which is not
to the best of our people. Haya, Murugu to Morris, Mary ya Moses Kuria, ndiwe ungimiona ate na ungiuga ate na yumete kuma kwi Murugu to waziri na Murugu to Dennis na tutathia akiuga ungigwa waziri akiuga uguo tikaundu kageni. Kiajuge oto muthuri oiga ni ndiraetikania nake kuria ndokirire uguo kana akirota agioka kianirira uguo publicly ati andu marutage wira na contract he mundu mutumite uria tutekugweta gikaro giki no ni twenu. The other thing undu uria areka thaici I think ni kill motivation. People will feel demotivated aria marutaga mawira ma thirikari me permanent and pensionable. For instance, taru ungimenya ndau ngiko ndi mwarimu kana ndagitari kana muthigari menye contract yakwa irathira next month na ndi wabici ino na ndi amenya ni kariukio uroka ona metha no ndukamikora. So corruption ni gukorwo iguru muno. Why? Ndimenyaga ni kuinuka ndirainũka ka contract yakwa ni guthira irathira na he director ya utusainagira marwa ma kurenew contract ndimucaragia nginya thaa thita cia utuku nake atake advantage ya thina uria ithu tukugerera tondu he mekuinuka he meguti he gutucunga riu ringi ngithi kumweyariria nigetha ani retain no nginya ngagithi nake uguo ni corruption marenda kurera thini wa ministry citu thini wa mawira ma thirikari. Corruption ni gukorwo iguru muno na no njuge wira wa contract ti muru as long as not to low income earners. Wagithi kuhe mundu uheagwo 30,000 20,000 50,000 wira wa contract wake, let them engage those people who earn a lot of money. They told ma CEO na besa iria mahe ma director ni mundu uheagwo kuma 500,000 milioni imwe besa icio nyingi. Acio no twende kuona accountability yao tumahe contract ya kindu 5 years mundu ucio ne go perform. But mwarimu uheagwo besa icio nini wa mutumana guku kwanyu Laikipia gutinda gukirwo ucoke umwe contract ya mieri 3 ya mwaka ndage perform tondu wa mwira ni ingira contract ya mwaka na ringi ndukamwenda next year ona atangigituika motivated ekuruta ugu for the sake arafu kimesire kinya na wa disrupt tondu ndoi kana rucie kuo uguo na ndangikona undu ucio kimuma nginya thiini wa ngoro-ini yake na meciria ati ndiraruta arafu gwika uno ala rucio gakorwo ku. So let them not the move was wrong. Aya atire mu kurigana kuri it was very wrong na njuge atire Mr. Kariuki kuria ni eterere lawmakers abunge mathie bunge ma draft watho ucio mauhitukie acio nio tuthurite kuria tithio twamuthurire ni wira ahetwo ni President Ruto aria tuthurite aguturugamira ni our MPs mathia kuria bunge magatwara motion magatwara ki makahitukia ni atige kumarutira wira ucio ni wonu wake kiumbe no guo but maundu mangiona ni mafatagie magatwarwo nginya thini wa public participation andu maka debate makaiguithaniria kana niguo kuri to mundu arugama uguo uria warota utuku goko kanjie kwira andu ni ngucia ni arakaritie andu aingi aria andeke kono maheane mirugamo yao tiakeni. Good. Turite kana keturani na tukeli uhoro wa mundu gwitwo Moses Kuria keturani uhoro wigi general murutire wira wa thirikari mundu gwitwo Dennis ni guturite ati thirikari ti njuru muno otiga maundu ta maya mara tugikwa marakoswo ni nicha kuringana nawe tukeli uhoro wa kindu gigwitwo performance contract ya ndoya tugwita ma CS ma PS president uria magavana maitu mararuta wira kuringana nawe generally turari uhoro wa thirikari iria yathurirwo na wendo munene muno maundu tamacio in return kuhana atia kuringana nawe tondu ni join interactive na andu kuri uraigwa makiuga atia na kuringana nawe muhwa waku so far maundu mahana atia. Ni ngatho bwana Kariuki ni tondu wa kiuria kiu thirikari ikoragwo ihana njogu na njogu nayo igitembea nona he kundu kuruta wira muno na kungi uko ku relaxed tuturuta maguru maya moyaga mwiri ni makoma kiruta wira munene muno no mwiri uyu woyagwo ri ni relaxed. That is the nature of the government. Na rimwe ni ngira
nyambe njuge kaundu kanini kau kando acio andike wira rimwe ni ngiraga ngona ta ndagitari William Ruto president ta yakiuga kiugo dynasty ta koragwo akiriba kuri andu aria andike ni thirikari tondu ingirora muthuri ucio ni nyona atari kaundu kangi the spice ya gukorwo president witu ri ungimurora psychologically no wone na andu aria andike ri ni ari kaundu ni wirega kuona ndereti yao na bwana Francis Aturi ni muthenya wa rucio ni rakionire andu ni maraugire riwa tuori wethie na thirikari ithu ndo akona labor day tu kado hena kaundu ungienda tuge tutwirie tumenye kana akiuga dynasty ri aminaga itonga kana aminaga andu aya maroka wira ucio ni muhwa wa mbere ingienda ona Wanjiko nake aikorwo akiandandura meciria akirora kaundu kau in performance ya thirikari no njuge ni uri ungienda gukorwo ukimirora tondu wa mbere ndanauga haha ringi na no ngucokera ambunge itu ni matwikire a state house tothurire ambunge mathie national parliament no mathire state house unikio ukirakiraga uguo kaigwa kurari na ndina riu ndaiguire ati ni kurahingura kwa ngambunge what ambunge tawa ni president no dina hudira mbeca nyingi muno ndirahuthire 9.6 billion ni tu ndo very fishy dina hudira mbeca nyingi icio ti nyingi nikio ndaiga atiriri tariu ka disaster teno wikuo ri kwi opportunistic marakenerera right riu ona mbungete yo ri goigwo metitwo dinari akiri o mundu wa skimire kaundu akimenya ha tondu he tubesa tukoragwo twiho ri tungigithondeko tu nyumba ya deputy president Karen githe nduraiguire ni ira renovate nyumba ona etaninite miaka 10 irahuthira mbeca nyingi riu ningi tigani ukuigwa after month ya uhoro uyu wothe tugikinya mid May kana end of May ni ukaigwa mbeca iria tugakorwo tuhuthirite icio ire igutwara mirengeti kinjabi na andu ni ukeiguira Dennis Keriki so ungirora thirikari ino yes from the representation ito yes it is going down every day yes because the parliament is not independent na nikio nduga magangaiga we wita Wanjiko gethi haria ballot ni wega wirorere mundu na utie kuthurana kindu gitagwo feelings wakeri ni twataukirwo uru tukirwo agenda cia thirikari ya Wanjiko for example ni tweretwo mbeca cikaumaga thi cigithi iguru bottom up ithu tugiciria atiriri ni mbeca cirimaga iguru igoka no ni ithu twagie kuruta tondu tunini twena tuo tutware iguru you get it yes. Ni twataukirwo uria gutagiriire therefore nikio gukora atiriri everyone is not performing wakora mubunge da perform tondu ni tired tondu arathi kwaria kaundu akerwa atiriri wewe nilikupea kazi ukumbuke wewe uko na UDA nasikia na unataka by election ona mubunge we na tondu ona kiari una gaskado to clean ona ke ni arahuthiritwo kuria tukamiti-ini akegwatira milioni magana mau akauga sawa kereke ngicaririe ciana no hakora waziri agithie kuga kaundu wewe thina witu no niki thina witu currently in Kenya thini wa thirikari itu ya bũrũri witu wa Kenya we don't have an opposition itu ria majiro thini wa thirikari na no gwetha gucio nao no gwetha magethaga gya kuria mathi makiheo those good terms tariu wa opposition leader the good man Raila Odinga ndaranegena muno tondu he kindu ereirwo no korwo hatire ni tungirona thirikari ikigeria gu pull up its socks no ru hatire tuikarite o uguo Morris ni murari uhoro wa kindu gitagwo parliament right wila parliament makona mawira matatu wa mbere oversight wa keri registration na wengine representation twathura thirikari iteta Wanjiko na makiria ambunge mathia kuria gutu represent na ningi gwika atia guthondeka mawatho no hari na kindu gitagwo oversight so it is na ni kitagwo the legislative oversight
the executive. Nĩ tũraria wega tukauga atĩrĩrĩ rĩngĩ Wanjikũ rĩ nĩ ekorire hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ nĩ athuranire na kĩ na marũrũ. Tũcoke hanini ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 Dennis. Right. Kenyans na makiria Agĩkũyũ nĩ twathuranire na kĩndũ gĩgwĩtwo feelings ũguo rauga. Two things. Yes. Yes, we did. Nĩ twathurania na feelings. Yes. Na nĩ ngwendete gũcokeria ndagĩtarĩ Mũhwa oro hanini. Ndĩmwĩre Kenya kwĩna opposition. Na nĩyo mbunge ĩtagwo minority. Kĩrĩa rĩu gĩekire rĩ nĩ overshadowed igituo atĩrĩ ndaiguĩte mũmbunge ũgwĩtwo Kagũcia akiuga his points are being belittled. Ndikũgweta arĩtie ũguo. Have been belittled but they are already small. No akĩrwo nĩ njamba etagwo Sifuna atĩrĩrĩ your points are already small. How am I belittling them? So ũkona atĩrĩrĩ already opposition ĩno itũ ya Kenya rĩ ndĩroywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuoywo nayo. But tondũ wakĩ wakora rĩu opposition party rĩ nĩ ODM. Yes. Party leader rĩ arĩ busy rĩu agĩka campaign. Arĩ busy. Chairman wa Azimio Coalition arĩ busy rĩu akĩobserve elections. Na nĩ congratulations to him Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu rĩ andũ acio mekũrĩa bunge rĩ na nĩ mabataraga afiga ya gũkorwo akĩmwĩra wewe ũguo thirikari marerwo tutapanga namna hii nĩ marabatara nao command power ya gũkĩmera atĩrĩrĩ kaũndũ kau mauga rĩ nĩ manekagire gwĩkwo atĩa. Yes. Gũkorwo gakinya no rĩu rĩ they don't have that backup. Nikio rakora atĩrĩrĩ for example no twerega kuga ha last year tukauga atĩrĩrĩ senate yathire kĩgũithia bill ya kuongerera county bill wiki ĩno ĩngĩ Boni Halwale akarũgama akauga ma MCA mongererwo bia. How was it? Na nĩ wa mĩhũri nĩ actually watongoragia ndĩkahatoke. Then the next presiding week akarũgama akauga ma MCA mongererwo mbeca. Kĩrĩa opposition ni twĩraga nĩ that backup ya that person ũngĩkorwo ũkĩrĩithia opposition. Haya, koguo nĩ kuga atĩ Raila atarĩ in opposition gũtirĩ na opposition in this country. Ti Raila atarĩ in opposition kũkona party leader ũtarĩ in opposition tũtingĩkorwo na opposition. Haya, tũcoke harĩa Akenya na makiria Agĩkũyũ nĩ twathuranire na kĩndũ gĩgwĩtwo feelings. Nĩ twathurire na feelings na ndanauga haha rĩngĩ na no ngũcokera ngiuga andũ thĩinĩ wa Mount Kenya mathuranaga maũndũ maya merĩ. Mount Kenya nĩ kũgayania duati amwe itũ ndagĩtarĩ no aririkane 1997 mahambirie kwĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩgũrũ kina nĩ kĩmũndũ kĩũru. Amwe itũ tũgĩciarwo twakorirwo tũgĩkorwo 2007 2013 2022 njire njikĩrie mũndũ mũgũrũ ngoretwo ngĩigua ũguo kuma rĩrĩa ndaciari kuma rĩrĩa ndemenyire rĩ niĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ mũrogi na nĩ mũgũrũ kumbe maũndũ nĩ maya matũmaga andũ maumĩre gũikia kura either mũndũ ũcio gũthi kũmũhũra ũcio mũgũrũ kini ndingĩenda athane bũrũri ũrĩkũ ũyũ. That is one. Two, kũrĩa angĩ rĩu nao matuĩkire literate rĩu mauga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũkomboa Mount Kenya is only this guy. Those are the educated and literate. Na andũ rĩu kĩrika kĩho kĩa above 50s ana 45 gũthiĩ na kũigũrũ rĩu acio nĩ maumagĩra makauga atĩrĩrĩ nao uyu mzee horo itherũ rĩrĩa nake tũtikwe makaumĩra. So people in Mount Kenya either go vote for Odinga or vote against Odinga. So tũngĩeheria Odinga in the picture nĩ ndakwĩrire hana no ngũkwĩra rĩngĩ ngĩrĩkĩrĩria andũ matingiumĩra gũvote na no nyende wĩke statistics tondũ wĩ mwandĩki tani andũ matingiumĩra gũvote mekwaga Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Rekei ndĩmwĩre Morris Ndayĩkĩmwe ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩkĩtie kwamũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa anyabari a ithurano cia African Union bũrũri-inĩ wa South Africa Jokerere Rĩngĩ ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩkĩtie kwamũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa anyabari a ithurano cia African Union bũrũri-inĩ wa South Africa. Yes, thank you very much nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na njuge atĩ internationally representation ya Uhuru
nä ronania kuna nä mutongoria Yes. na njuge at times constitution iria tukoragwo nayo ya 2010 nä koragwo na mahitia maingä må no kå ndå kå ingä tondå ndikorwo no njårio nä ingä igire må ndå ndakarimitwo wanjikwa korwo nwo rarimiti må ndå tamu ä rä a agä irwo nä gå korwo agä tongoria tondå tha ici å ngä ingä ra ground andå na nä å thiaga magakwä ra Kahuru atangä coka tå må cokie angĩkorwo nĩ ararikogonizwo even internationally wega umaga na mũciĩ onokorwo nĩ twamũhũrire mũno gũkũ gwitũ hĩndĩ ĩyo waria ũhoro wa kana nĩ twathuranie na feelings kwĩ andũ mathire gũthurana atĩ nĩgetha tũhũre dynasty but within a very few months tũkĩanjia kũrigĩrĩria na mani dynasty twahũraga nĩ twagĩkĩrĩtwo akĩrĩ gũthũkio twathũkĩtio meciria tũkerwo twagere no mũndũ wothe arĩikagia guoko mũhuko karuta mbeca gũtirĩ kĩndũ mũndũ arutaga so tucoke hau debate-inĩ ĩyo itũ kahinda ka mĩeri igana na no onete ngari ya the motoke ndigũrĩtwo nĩ president rĩu dynasty na hustler njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ the moment ithurano ciathira he mutongoria wothe wagũire waingĩrire ũguo na mũno ũrĩa waingĩrire ariganagĩrwo nĩ maũndũ mo akanjĩ gũfoka agacora akanjĩ gũ strategize tarĩu twĩ 2027 andũ acio othe tũragweta haha maitho mao ti ũrĩa kana kwĩna disaster kana kĩ nĩ ũrĩa ekwĩigĩra indo ona to chances tatu marathondeka nĩ mekũrehe nginya neti cia rwagĩta rĩu nginya hama andũ matwarwo cianjie gũkorwo procurement exaggerated no andũ ayo othe marabanga ũhoro wa 2027 it's a pity tondũ bũrũri witũ wa Kenya nĩguo atongoria itũ matuonirie mageraga 2020 yes the other thing gũtirĩ na opposition Kenya tũtikahenanie gũtirĩ andũ arĩa mekuo ti opposition mahũraga thirikari makĩũraga maikagia mahiga magicokaga na thutha then muthuri ũyũ nĩiga atĩrĩrĩ arĩa tũhathurire magatũrũgamĩrĩre nĩ mathire magĩcompromisewo mararaga thirwa njĩra mararia mena dina makona dina kũu rĩu agĩkorwo nginya makĩrĩaga state house magĩkwĩra nawe nĩ wonaga maũndũ agĩkorwo makĩrĩaga dina kũu rĩu kuonanio na matigĩũkaga macinani me kũrĩa ningĩ matikĩendaga gũkĩgũtha mũno thirikari tondũ waigua wanegena ndĩgũikio nja wa kamĩtĩ ĩrĩa kĩ ũgĩkoragwo rĩ na kamĩtĩ ici nĩ irĩtwo allowance na nĩtuo mateng'eranagia na Morris kĩtũrania atĩrĩrĩ 2027 ndĩrĩ haraihu mũno tondũ tugaga actually 2.5 years mwaka wa mũico nĩ tũtarutaga wĩra harĩ na ateti maraugire atĩrĩ they are reading the script that maroni na mũndũ gwitũ president William Ruto atĩ nĩguo tuĩke mũtongoria wa bũrũri kambĩini ciaku no mũhaka wambie tene tũri ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ciama na nĩho ngwĩciria na no njuge very confidently mũndũ gwitũ president Ruto arutire confidence yake tondũ we okire kĩama-inĩ kana coalition-inĩ ya Jubilee nĩ okire na kĩama gĩake right now as we talk atongoria iria tũngĩta aitũ na makĩria kuma Mount Kenya aingĩ maingĩrire ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa UDA na nĩ kĩega nĩkĩo kĩa tuga nĩkĩo kĩarĩ nĩkĩo kĩarĩaga no rĩu nĩ akinyĩte handũ tũkeyũria atĩrĩrĩ mũtongoria kana mũteti wothe ndangĩrũgama auge kiugo kana acokie kĩũria kuona atĩ watua gũcokia kĩũria we harĩa kĩama-inĩ na policy cia kĩama nĩ ikũnyitĩte Morris abunge arĩa mekuo kũringana nawe is it right mangĩnyitana magĩe na kĩama kĩrĩa tũgiuga nĩ kĩama kĩa Mount Kenya tweheretie kĩama kĩa Jubilee politically it is not wise for now tondũ no wakĩigua he kanyamũ maithia gũtaha state house for their own safety koguo tweterere mahaunie nda ciao for their own safety nĩ gũcora macorete gĩciaca haha matingĩaria ndagĩka ĩno no twakinya mwaka wa mũico nĩ ũkona ũmwe kuomwe nĩ anjia kwĩyumĩria na nĩ athiĩ kĩama fulani but confidently no njokeri mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba ngatho mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri tondũ nĩ arũgamaga we kĩũmbe na agakosoa thirikari harĩa ĩrahĩtia na ĩrũmagĩrĩre ũũ kũrĩa Wanjikũ atarateithĩkĩra nĩ iganda kũgera so andũ aingĩ arĩa twĩ nao nĩ iguoya na nĩ maretigĩra kwaria hihi mũndũ ndakaimwo msaada wa gwake ndakaimwo wĩra wa certain committee in the parliament na maũndũ mangĩ maingĩ so nĩkĩo ndaiga opposition nĩ nguo andũ arĩa magĩrĩirwo gũtwĩkĩra oversight nĩ mathire toro Ketuge mũndũ gwĩtwo mũtongoria tũranie kĩũria atakĩu tũrorania atĩ should we have our own party tũrĩ andũ a Mount Kenya kana twĩ sawa na UDA right
true observation bwana Kariuki na ndagĩtarĩ nĩ tũrĩ ciama Mount Kenya no nyende ngũgwetere tondũ wa ũtaũku wa Wanjikũ nĩ kĩama gĩtagwo Jubilee na SG wa Jubilee etagwo Jeremiah Kioni arĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa mamwĩrire athiage kĩre thaburia mũtwe matũraga gwake mamũringagĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East na nĩ kĩama strong kĩna MCA ũmwe nĩkĩo minority leader kũrĩa bunge-inĩ ya county na Mheshimiwa Mũgambi Gatati arokĩgeithĩka nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo gĩa TND kĩa Noah Ngũkũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyeri nĩ tũrĩ kĩama kĩa Mwangi wa Iria gĩtagwo Usawa wote kĩrĩa gĩakinyire handũ na tũrĩ nginya Tujibebe ciama Mount Kenya cikuo nĩguo ngwendaga gũkiuga no kĩrĩa tũtarĩ nĩ unity na nĩkĩo ndĩreciria rĩmuru 3 iroka na niĩ ndarora wega ta mũndũ rĩ tondũ ngĩkĩrĩo mũndũ Orora wega ta mũndũ ngĩkĩrĩo mũndũ ndaikia ndurumeni wega rĩ na ndathikĩrĩria thuri a rũrĩrĩ a ndagĩtarĩ arĩa me kũrĩa igũrũ rĩ niĩ nĩ ndĩrona ta gũkũgĩa na gĩthingithia Mount Kenya kĩrĩa gĩgũtũnyitithania ndarora rika rĩtagwo rĩa Maina nĩrĩo rĩa Uhuru na Rigathĩ ndamarora wega rĩ andũ acio nĩ mekũnyitana nĩ mekwaranĩria na nĩ tũkũgĩa direction kahinda gatarĩ kũraihu niĩ ndaikia ndurumeni wega tondũ ũngĩrora andũ maũndũ tũrĩa tũrahanĩka nduati nawe ũkĩrĩ mũthomu gũkĩngĩra rĩ no ũkorwo ũkĩona maũndũ maya na njĩra njararie kidogo rĩ nĩ ũkuona tũmaũndũ tũrĩa tũrekĩka currently ona kuma kũrĩ communication teams cia ciama cia Jubilee ukarora riu andũ arĩa mahũraga ũteti ũrĩa marahũra nowadays niĩ ndarora wega rĩ Mount Kenya ũguo tũthiĩte no njuge tũkinyire hau tondũ ihinda rĩtarĩ haraihu ona tũngĩkorwo tũtarĩ party as per now ka twage kũruta tondũ ngwĩra na nĩ ngũcokera rĩa mũico Ruto is the most brilliant politician we have as per now in Kenya. Ni smartest. Na Ruto nĩoĩ Mount Kenya no inyitane. Na Ruto nĩoĩ Mount Kenya ndĩkamũikĩria kura ĩngĩnyita. Ruto knows that. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ ahenda rĩu gũkorwo na deputy party leader au kana au atatu. Nĩguo rĩrĩ athi kũrĩa Western agerie oe mũndũ ũmwe kũu ũrĩa wĩna majority right agerie okay central agerie kwa accumulate athi kũrĩa kwa yo block athi coast ya accumulate tunini Ruto ekama rĩu si nyumu reka 27 Ruto areka 2032 no kawa ya gete no agatigĩra that is what Ruto is. He's very smart nĩrijokagĩra ũguo na ndacokera rĩngĩ. He's one of the smartest politicians we have allowed. So Ruto the government cannot be in support of we Mount Kenya people konyitana. Therefore, no gũcario andũ as many kingpins as we can. Na maheo to regions, ehathe heo kũrĩa gwitũ Laikipia Nyeri na Nyandarua aheo akona gake. Ndĩndĩ Nyoro oke agocwo Murang'a. Kimani wa Icũng'wa agocwo Kiambu mena Kang'ata kana maheo kawĩra Mwangaza arigie na kũrĩa east nĩguo gũtigĩrĩra atĩ that division nĩ yonekana Mount Kenya no ndĩrakora rĩrĩa makauta statement ũguo gũtuĩke tondũ rĩu Ruto rĩ egũkata Ciceribarie wewe endo yura kiuga areciria tũgĩe na deputy mutimia egũkata Ciceribarie acoke athi Machakos ete Wavinyadeti wewe ni wewe nataka Wavinyadeti ya mutetere so Ruto is very smart, we should agree that, but Mount Kenya twina njĩra ya gũthiĩ na no nyende atongoria rĩ tumekuo Uhuru Muigai wa Kenyatta Jeremiah Kioni Rigiji muthuri mũrata witũ wa kĩama no nyende ona macokanĩrĩre mahote gũturutĩra mũhwa tondũ nĩo mekuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Morris talk of mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ agweta kĩndũ gĩgwĩtwo Limuru 3 na nĩ gũka tarĩki 17 mweri ũtukĩte nĩ gũteithia kũringana nĩ gũtũteithia tumenye the state of Mount Kenya
haria turugameire na toguo Dennis araiga atongori tu thini wa Mount Kenya ne mabatie moke mari na mugambo omwe na njokerie governor wa Nyeri ngatho hindi merika gucemania na Uhuru handu mathiko-ini na guku Nyandarua ni requestire Uhuru tondu ni tawe ona niwe mutongori uria ithui andu a Mount Kenya tutamburite muno makiria ete atongori aria angi othe andu marianire mburi na athuri marianira mburi hangikona differences ni guthira ithiraga to ni hakona uhoro wa horohio andu makohanira andu makarekanira tondu andu ni makinyanganira muno hindi ya ithurano ni tuonire mitugo iria yekikire takenirie andu so tuoka Limuru 3 ni tukumenya turorete naku na tuthiete atia na it's a risk thini wa Mount Kenya tungikorwo tukuganio in those blocks mundu ekuneo kibroko giake kuringana uria hana no ni kunino turanino gisiasa no tungikorwo twi mugambo omwe tuhitukie tuga ithui mwaria witu ni muthuri uyu mwaria witu ni mundu uyu ni twaragia ona ni turi hotaga kugia na kindu gitagwo bargainement power twabatara ni kindu thirikari-ini ni turi hotaga gwitia no tutingiheo tukiriaga ya kwina ucio anga no wi Murang'a Nyeri kwinake uguo no riu riria tuguka twi kindu kimwe tukorwo tuhana andu a Nyanza mokaga me mugambo omwe na maria thirikari ni inainaga haya kitura ni tugika gutiria future ya kirima iha mundu gwitu Dennis kuringana nawe tukeriria uhoro wa future ya kirima. Thank you very much bwana Duati. Future ya kirima na tutikwihura githuri ina ithue mbeu njithi ithue ni ithue rucio twa kirima na nikio ni gitongoria Youth for Youth Africa goragwo ngira mbeu njithi kau kanini ureka correct shout it for them to hear you kaundu kau kanini urona ureka reke kaiguikane ni ureka kaundu kau. That is where the future is of Mount Kenya. Na ndirakenera kaundu kare uria ndirona andu a Mount Kenya makioya viongozi mbehu njithi. For example, ninyonete Nyandarua gwithurwo ma MCA mbehu njithi. Ninyonete anake megwitwa kuria thuru na ni ngatho muno muheshimu wa kuria gathanji muthuri murata wakwa na ndi munyitithania bwana Duati ni aciraga wega bwana Gitai wa Macharia na akuria mugambia gatati ni mbehu njithi below actually even that. That is where the future lies. Andu aya na ni aciari aitu andu aya miaka 50 guthi iguru riu reke matuheage mataro tondu riria mekuria mbere magitengera na ithu tugitengera hau ni kidogo harahingicithania. That is the first observation. The second observation and the last one, future ya Mount Kenya ya ukoi na atimia. Good. Atimia no makome na mwario tondu ungemenya wega yes ihinda-ini riri atimia matioikagio muno Mount Kenya no ungiririkana Gikuyu ithuĩ twĩ matrimonio ithuĩ nĩ tũigua wega ria atimia aikorwo me ũtongoria-inĩ. Kaundu kau no gecokere genetically ona historically. Correct. Tondu ona ũngĩrora kaundu atimia meyũkĩrĩire nĩ ngatho mũno kũrĩ Faith Wairimu wa Gĩtaũ ona gwĩtũma iturwa-inĩ ici nene na nĩtuonete nginya atimia Mount Kenya na kwanagerio mutumia gwĩtwo Karũa kuroma giturwa ya president. Ndarora wega uria history yukite tondu history never lies and numbers don't lie. No uria atimia marathurwo iturwa nginya cia governor guko Mount Kenya. Correct. The future is somewhere going there. So no gukorwo those are the two aspects cigiekorwo cia future ya ito ya kirima. Ya mwisho ni athuri kana aria kuru kana the old age politicians na magakorwo makieherio in the face of politicians tondu na onanya mathurirwo na katiba titayo muthi. So mentality ya ni bossy. No riu katiba yo muthi ri ni unifying. No riu mentality ya aria ngiri ni bossy ni kuga. Right. So ni mehathi makitweka outdated na aria matarahota ku-adapt Mount Kenya. Umenye kuria western na coast ni difference tondu riu kou
athuri aria akuru ni riu meokorwo magicaina riu guku ni the other way round aria matarahota ku update with the time ni meokorwo makikoraja. Haya turikiririe mundu gwitwo Morris future ya kirima ihana makiria twakinya ni uteti wa Mount Kenya region. Thini wa Mount Kenya region politics ya Mount Kenya ihana o ni ikoragwo ikidictatwo ni andu acia kuru and andu aria hihi njuge meitaga Mount Kenya Foundation andu aria muthuri arageria kuga ati they are bose na kiria giatumire magerio kawaru he mundu wokire na narrative twambe tuhuri andu ariku of which ni twekire mahitia mari manene muno kuhura andu acio tondu haria twamahurire noho economy ya bururi witu yathingithire tondu andu acio ni maremirwo ni kuigirira na niyo turiaga ithui turi a Kenya tondu ni ene iganda ni ene biashara. So no njurie miario irathie na mbere kwa ubari tutarona no ni gukorwo iho nigetha tugie nginya na Limuru 3 we incorporate all those people hustlers aria othe tuke metha-ini imwe twaranirie na nigetha nginya economy itu ya bururi ituike revived na njuge ati obusiness ucio wao ni uguthii uthirite tondu tugaga ati wathi wakura wongagirirwo ngi no tutikamahure tuthie na mbere na kumatha kirira kuma kuri athuri acio kuma kuri andu acio ithuĩ ta mbeũ njithi na nigetha tugie na utongoria na tumenye ati ona thiini wa ruriri rwitu ri muthigi tugutigira u na ni tuguthii na njira iria yagirire. Koguo ni kuga the future is luminous. Yes, absolutely. Maundu ria marathi aya kitugite no ni gwetha ni tugwetha na inyu tutanaingira Limuru 3 na wacoka ona Limuru 3 yathire no tugacoka hatukiru turore maundu mauri meuko mahana ni turakihoka ni mucemanio kurehe hamwe ndoto ari othe tungite ni atongoria a kirima moke hamwe maikare thi noguo muruga niguo tondu nginya mwatongoria aria maragia muno ruthi kwici ndiramona makiaria muno na social media ni kana media ni mathiite uguo mahorerete kiria kirarugu tutiui no twetereire na otoguo mwakiuga undu munene ni ati andu manyitane na ngugiciria andu manyitana mundu ni meguka tukugia na mugambo wega Dennis kahinda ga kuwithia andu iria tatu turikiririe show itu ya kana makirikire karito ria kere itharire Kariuki wandu ati na Muthingi TV ni kanya kau magituhe twiko tugicira mere kana matatu ni ndakiuma hango coka kuria gwitu Laikipia kuria ni turakihoya Ngai ndai tunine na muihoro wa mai tondu ithui nituhuritwo micinga ya ukigana turakihoya thirikari na tugakimeririkania ona kuria na muihoro wa mai tondu maundu mamwe ni mathitweka paguteanirio kaundu kau ga security karioho na thina ucio rioho ni ndionete deputy president yuga nitukuongerera uthigari cia NPR hindi ya mathiko ma muthuri wa MCA wa kuria Igomiti mheshimiwa Irene Wacuka no nyende gukimuririkania to no ko ni ariganirirwo ni tuongerera uthigari icio niguo tuhote kugitira mahiu maitu kuria Laikipia. Oho aya ngikiinuka ni ngwirito ni kayitu kamwe geto wa Ngeci kireo ngujuke ngugeithie ndai gukinyeria icio na ngeithie mwirori wa Ziwa TV na handu-ini ha brand ambassador itothe Youth Africa na muyuthu othe o haria akiri nie ndiakiuga mugeithike muno na mukirorima gukumia na kau kanini wikaga itikira gukaria kaiwekane. Good. Murugu tu Morris. Thank you muno ni ndo amweke uyu na itanageithania ni nguria a Kenya turore our brothers and our sisters as you affected ni muyoro wa mai andu mena mathina turenda tuyumirie uguo tuyumirie hindi ya covid turore andu acio okorwo ni your neighbor mundu wa gicagi kianyu utaikarite wega okorwo wina mituiri ukarora mundu ucio nginya situation ye normalize na ndiguthie ihinda bura ndiguthie ihinda inene muno ina kukinya kindu 20th of May maundu ni megukorwo master bright. Let us be there for each other. Hau hangi ni kugeithia andu meitaga uteti wa Kiambu matongorete ni kada yetagwo Kang'ethe wa Nungari ni ndirona akirira ngeithie Kariuki guku na aikari othe a Kiambu na muno kuria gwitu Thogoto. Asante. Ngai wa muoya murathime
na nĩ thengio nĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Ngatho cia mwanya na nyene gwĩtĩkĩra ũkatwarania hamwe na inyuĩ rũcinĩ rũrũ na ngakĩmwendithĩria mũthenya mwega kũrĩa mũgũithie mũthenya wa ũmũthĩ na mũkĩhũge kĩndũ tũngiuga nĩ mbura ĩno ya munĩko maũndũ moke makĩagĩrĩire ũguo. Hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturuma ikereka rĩtwa rĩa kerĩ na koguo kumanagia na hau ngwamba gũikĩria ngĩcokereria ndĩracokereria na ikereka rĩa gatatũ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria.